na ngima ĩno ti ngima ya kawaida. Nigetha ndinagie. Ti ngima ya kawaida. Ti ngima ya kawaida. Ngaka gutinya na ici. Okay. Haya. Okay. Aha. Ngima ya kawaida. Ĩno nĩ ya irenge. Na irenge rĩrĩ ti riumĩte na nja West Africa. Mbegũ ici na rĩrĩ na hinya mũno. Especially tariu kuria gwitu Lamcha Hotel. Tukoragwo tukiheana indo cia kienyeji na indo ta ici cia seafood. Okay. Na nĩ kũigua arume morĩire nĩ ũrugarĩ wa nyamũ ici. Ici iratigia gũtigia. Ate ĩno nĩ ĩteithagĩrĩria. Mũno ĩboostaga mũno. Tariu ona mũndũ ũrĩa ũkũrũma gĩcunjĩ haha rĩ. Akũiga kabuti thĩ. Na karĩrie ndugu tondũ rĩu haha ndĩrenda tũthiĩ harĩa tũmĩikie harĩa. Rĩu ĩgũikio nĩ ũkũmĩthambia. Tarĩu wareherwo mũndũ nĩ athambagia kana ba gwĩka operation icio weka wa icio kũruta kĩ gĩothe. Twaruta rĩ. Rĩu nĩ tũgũcoka tũmĩthambie. Okay. Twĩke atĩ tũmĩeherie. Haya. Ũmũthĩ waigĩra indo cia gwĩkĩra hinya mwĩrĩ. Nĩ irio cia gwĩkĩra hinya mwĩrĩ. Na nĩ waigua ngima ĩno to ngima ĩrĩa ya kawaida. Ngima ĩno hena irenge. Hena irenge. Na rĩna hinya mũno. Nĩguo. Na rĩu nyamũ ĩno ya octopus. Aya ũkamĩikia maĩ-inĩ ũgathambia. Tũkamĩthambia wega. Haya. Afio ndona ĩna nyuma na indo cia black nĩgetha ĩkiume. Nĩguo ĩkiume. Haya. Twarĩkia kũmĩthambia rĩu tũkũmĩikia harĩa tũmĩboil ta ndagĩka 20. Ĩcamũke. Okay. Na nĩ gũkuonia harĩ ndagĩka icio nĩ gũkorwo ĩrĩ njega. Okay. Koguo gakĩmĩoya. Ũkamĩcamũra. Hera kĩndũ gwĩkĩra maĩ-inĩ mau. Maĩ-inĩ maya nĩ tũgwĩkĩra. Nĩ tũgwĩkĩra leeks. Nĩ tũgwĩkĩra karoti nĩ ũndũ wa kuongerera nĩ ũndũ wa kuongerera nutrients. Ngũrehere ici. Ndinangie kana ici ndinangie. Icio ndinangie. Okay. Haya. Icio. Ũka tu. Haya ĩkĩra. Maĩ ma nĩkĩ mena kĩo kana nĩ maya nĩmo ma kũmĩcamũra. Na indo icio na karati. Okay. Na rĩu rĩ thĩinĩ wa seafood rĩ nĩ harĩ kĩndũ kĩngĩ kĩongagĩrĩra hinya wa ũndũrũme kana wa mwĩrĩ tiga octopus kana ĩyo nĩyo yũĩkaine. Ĩyo nĩ ĩmwe ya iria cirĩ igũrũ. Na tũgũcoka twĩkĩre karati o kũu thĩinĩ nĩ ũndũ wa kuongerera nutrients harĩ octopus. Okay. Ũcio thubu nĩguo tũrĩnyua. Ũcio thubu nĩguo kwanja ũratigia mũno. Ũcio nĩguo ũrarũĩrwo. Ũcio rĩ. He andũ njũĩ mataniaraga kũu Lamcha. One bas. Ndamenya kĩrĩa rĩrĩ. Ndeto ĩrĩ hau. Ha tũcoke wona wacamũka rĩ. Nĩ gwĩkĩra gacumbĩ. Nĩ tũgwĩkĩra gacumbĩ. Na nĩ tũgũcoka twĩkĩre mint ho. Okay. Nĩ ũndũ wa flavor. Nĩ ũndũ wa flavor. Tũkwamba gũtũthambia. Tũcoke mint ikoragwo njega. Na nĩ kũnina rĩu ta kũrĩa gwitũ mwena wa gũkũ tumĩte rĩ. Andũ aingĩ matiendaga irio ici nĩ mĩrugĩre. No rĩu ũngĩũka ta kũrĩa Lamcha rĩ nĩkĩ andũ marorĩra kũu tondũ wa mũrugĩre ũcio nĩ mwega mũno. Na gatesti kau ndũngĩcoka gũkaigua nĩ ũndũ wa rĩu ici nĩ ikoragwo ikĩgirĩrĩria kaũndũ kau ũgatũma wĩke atĩ rĩrĩa tũkũmenya kũruga ici nĩ ũguo nĩ twaumĩra andũ akĩrĩ mathĩna ũkoragwo wĩrĩrĩ bas mũrugĩre-inĩ ũcio kũruga. Haya ũguo rĩu ici gacamũka nĩ hau. Ngima itũ nayo nĩ tũkwenda tũmĩanjie. Ngima tũkũruga ya mũtu wa irenge. Na ngima mũtu ũrĩ haha. Na nĩ tũgũcoka twĩke atĩ maya ndwarĩkia namo. Maya nĩ ndarĩkia namo. Mahurũkia haha. Na rĩu rĩ mũndũ agĩthiĩ kũgũra octopus yake rĩ nĩ ũthiaga ũkaingĩra mbucĩrĩ ũroraga kĩ nĩgetha ũmenye ũkũgũra ĩrĩkũ ĩrĩa njega. Octopus mũno mũno ona nĩ size tondũ ta rĩu ici rĩ
nä kå rä ici cia njamba na nä harä ya må goma ukumenya atia nä å kå menya ta rä u ici ta rä u å guo ä no waruga nä ya female kana nä male ä yo nä female ona ä no no female no nä kå rä tå ngä gå kora ä å gå kora tå nini no nini nä twa må ndå kau nä na noguo å rä a rä nditå haha å guo rona noguo hinya å cio å rä må ritå koguo ä no ya rumia ä potential na ta rä u na nä ngwenda andå arä othe maratwä rorera thä inä wa Kameme TV moke kå rä a Ramcha ngiri rä u tå koragwo thä inä wa Karura opposite na Kiambu Road niguo marä kä rä a tå thondekaga kå especially ta Octopus ä no ngima ä no ya irenge tå kwamba gwä kä ra må tu tå kwamba gwä kä ra må tu nä tå gå coka nä å ndå wa rä wa flavor yayo turaria na kachumbari bado turaria na kachumbari thondekaga kachumbari hau niguo tå thiä te haya niguo nderito we irenge rä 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 ngwä rire tå irenge tu nä tå mburendete koguo ucamå te tå gacoka tå karä mburendi na nä getha rä kä atä a rä nyitane na må tu å rä a no rä u irenge rä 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 ndå ngä kä ria nä å ndå wa hinya warä o nä kä å rona tå gä kä ra kä tå tukanie na må tu rä na hinya må no na nä tå cabaga kinya breakfast kå rä a mwena wa Ramcha kinya irenge kinya indo cia kä å ndå ire ta ndå ma ngwacä ikoragwo irä kuo kwa å ingä å gekä ra na mutu ni uwikirete okani na irengere kengwera na chapati ni rikimaga koguo ni rega muno rikite ati rirugite gakimata gaka ri ni uguo ukuri ukaigua wega gakarehe urugari turenywa thubu na turie octopus one na no ari ngirirwo one turamuria choma one na gakima niguo cio bas koguo ugire mundu akigura mundu aroge size koguo yo ni magwo na kilo nä ciendagio na kiro tondå harä a wathiä ona korwo nä kå rä a rå inä ciendagio na kiro no gä kä rä ma kä endagia na kä rä a na pieces harä a no ä racamå harä a no ä racamå ka nä ndutangä te wä ra å yå we nä kä o kuona ndä rahota kinya kå ruga nyamå ici Octopus kå rä a mwena wa Ramcha na tå kahota kå gucä rä ria customer ingä tondå wa experience ä yo gå korwo ä rä igå rå tondå nä å ä maå ndå maya rä andå aitå akä nä mahämbagä ria mä rugä re no matihä mbagä ria na nä kä o kä ratå ma twä re eroreri moke nä guo mahote kå rä a indo ici cia gå cokia hinya thä inä wa muno wa å ndå rå me nä må thiu rä u haha ngima itå rä u nä tå kwambä rä ria gå thonga nä guo tå thiä tå harä rä irie irio cia må thenya wa å må thä thä inä wa gå kå haha ndä sawa ndirä mwena itarä sawa nä ngwä rire atä rä rä o mbere nä ngima ya marenge na irenge rä rä ti rä a kuma gå kå mbegå ciumä te West Africa no waigua tondå tigata hinya å rugarä nä guo må kä ru wa irenge rä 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 u ciatukana na Octopus ä no rä kå rä a å guo å coke å ikå rå kie na gathubu rä rä na nä wä te ndereti nä ndauma nayo airĩtu tu nä morĩire kå rä a mwena wa West Africa kana thiri nä no na kå rä a mangä å rä ra rä u handå ha kå rä ra West Africa rä nä moke Ramcha kå rä a mwena wa Kiambu Road na kå u tondå nä må titå-inä rä koguo na andå matikaraga na tå goti nä å rugarä wa nyamå ä no tondå reke ngwä re andå Nigeria gå kå Kenya nä maticä te nä athire na må Nigeria ta cera kä hwainä kä mwe å coke ona ngwä ciria å rä a å ratwä rorera nä twamå karibisha kå u Ramcha ngiri kå rä a mwena wa Karura oke na bamĩrĩ yake kũu nĩ kuo ikeno ciothe cirĩ
na nä tå koragwo tå kä gatianunga nä tå koragwo tå kä host event ciothe cia mä themba yothe na gå tirä kä ndå kå u å ngä aga o rä rä a å ngä å ka no aracamå ka athiä te wega må no no må cå thie rä u nä wona nä ambä rä ria gå cenjia nä ekå nja rä u no å rä a rathiä kä hä aga kareta mwere ngä nä getha rä rä rorerione å rä a hana ba ä thiaga hana å guo nä ya ciringi rä u kuma haha tå kå mä marinate haha yarä kia gå camå ka nä guo tå coke tå mä ngä rä rå ä no ngima nä kå ma nä kå ma no ä rä å ma nani hamwe no kachumbari ndio wa balance miki no tole muhudira ringi kana ucio sawa rik o de na thina iria twikirite haria ni njega iyo sawa haya ni tumukuma marinate riu ni tukuma marinate haya ni tu ino ino ni ugutamukitio riu o riri agithiaga na mbere riu wow ekũnjaga ũũ rĩ hana maruni hana beetroot one rĩu haha rĩ haha nĩ hohoro rĩ haha rĩu haha nĩ agĩthiĩ haya rĩu haha tũkũ marinate na tũgwĩkĩra kĩndũ gĩgwĩtwo ĩno nĩ black pepper nĩ ũndũ wa kũruta rĩ ĩtagwo black pepper corns nĩ ũndũ wa kũruta kamũrukĩ karĩa ga smell karĩa ka iria-inĩ ni ũcio ngĩathimũra aya na nĩguo kabla kwa barega tũma mũndũ igua gwathimũra na ti koru tondũ nĩ gakũgiria rĩ kamũrukĩ nĩ karĩ kĩũndũ kĩu kĩorugarĩ rĩu ciatukana hau rĩ nayo rĩ ũhoro ũgoka wega no rĩu mũndũ akĩheanage notice rĩrĩa andũ marathira mbica magakĩheana notice tondũ rĩu no akĩigua nĩ wagĩetha ũru energy koguo no ũgĩcoka ũthiĩ ũmĩrute handũ no kinya tondũ ndũngĩreka ikare mwĩrĩ andũ magakĩheana notice andũ magakĩharĩrio ndiũĩ kana atumia nĩ makĩrĩaga icio nao no ĩrĩagwo nĩ andũ othe ĩrutaga wĩra kũrĩ andũ othe kũrĩ andũ othe tondũ rĩ no kinya andũ othe mongerere urugarĩ no na kura nĩ irethwo ona ambunge nĩ marainsist andũ rĩu makĩatĩ mongerere andũ aya nĩ ũndũ wa kuongerera kura rĩu haha black pepper white na juice ya lemon ndaitĩrĩria rĩu tũgũcoka twĩkĩre gasoy sauce gaka kanini nĩ ũndũ wa kũmĩ brown harĩa nĩ ĩrĩa dark o drop ta igĩrĩ ndaterio hani rĩu kuma haha tũgũcoka tũmĩtware grill-inĩ nawe nĩ gũcoma rĩu koguo wamĩgũra thiĩ wega woka nayo wamba wamĩruta ritho waruta gakuo karĩa gakoragwo thĩinĩ ndaruta gakuo kau ndamĩthambia ndacoka ndamĩikia maĩ-inĩ mahehu mahiũ ndacoka 20 minutes na karati na beans cia gũthondeka thubu ũrĩa witũ rĩu stock ĩyo ya thubu nĩyo tũgũcoka tũmĩblend warĩkia kũrĩa rĩ ugakorwo nĩ ũranyua gathubu gaku warĩa ngima ĩno kachumbari mwĩrĩ ũgaikara wega nĩ ũrugarĩ na ngwenda gũkwĩra ũngĩũka mathaa ma ranji ka hwaĩ-inĩ kũrĩa Ramcha hotel and grill ugukora raini ya nyamũ ici ciarĩ andũ macietereire nĩ ũrĩa irathiĩ na ũrĩa iratigia na ngakĩmenya na hau no muongereire rumu tondũ rĩu nĩwe haya itiagaga kũu rĩ kũu ĩno ndũngĩrĩ ũcoke ũthiĩ makinya maraihu ĩno haya ĩno nĩyo octopus itũ ĩkĩrĩkĩtie kũmarinĩtwo twacamũra
twambikira indo icio ciothe riu twihariirie gwika kindu gigwitwo grilling tondu turameria choma no ni undu tutikomirwo tondu hena gakima na hena kachumbari no tukunywa na gathubu riu kuma haha no kundara tondu ndirona kindu gigwitwo grilling haya moja kwa moja tumeigirire grill-ini niguo no ina formula ya kuigirira uri ukumeigirira hau ri ni uri akumeigirira tondu niguo ihote kuhia mena yeri ni akumitani kabisa haya riu wako grill nake ni woyo karibu mucie wewe witagwo atia muhoro ri tome tugiriu ni moko-ini maku ati wewe wauga wako grill ya tutinguria na wakorwo rĩrĩa ya mwenda ndamenyerera harĩa rĩu tũthiĩte nice okay kuo makara maku nĩ maharĩirio nĩguo no nĩ gũmĩkĩra tu okay no kũigĩrĩra tu atirĩ ũndũ ũngĩ bas ndĩ gũtinangio ndĩ ritũ ĩkũigĩrĩrwo ngima ũguo kana tũkũtinangia twarĩkia wona yagiriirwo yatuĩka rĩndĩ rĩ ĩtinangagĩrio harĩa kĩrĩa-inĩ serving ũgĩcabu kana ũrĩa ũramĩrĩa rĩ niho ari tinangeria sizes iria renda ukuoda ngima ukuoda ngima kuo eno igire ne mundu umwe iyo no iri ni mundu umwe no mundu kuri mundu ungenda guciana mundu uri ungi tondu kuri nene na kuri nini aha ne hara ne guikara haria ndiguikara no hakumithia ndiguikaraga ndikaraga hena tumaguta aha okay wow aha kuo muhoro is the chief griller no gotigira no nginya aturie muthenya wa umuthi muhoro wewe kuwa nyere nyumaga nyere de andu a nyere wote mucheka mucio muthi nyere tumuine githomo kumbe no mukoro mwiche muno haya ni undu wa gucunga masirahi mandu na kwenda makorwo magicokereria micii andu akiri mabacirirwo na nikio turahota gwika ati kumoria kana umekinyie kuria mwena wa Ramcha Hotel kuria Karura ni undu wa kumachunga masirahi mao haya na ni hano kachumbari gutiri undu ungi no turiria guku ri no kinya turia kurio no kinya turiria haya turathio wega niguo haya na atago kana ni gukurigana na grill kuguo kurigana trap grill ni wendu unajuanga uguthaka atia ore iroka nyingi aha na riu waiga eno na no irio breakfast no irio onere eno ndiritha utangiria ko haya thank you ui akurikia maguta-ini haya tugita wega riu kwenda riri harakisha nigetha tutigirire no turiria ngima itu itiari no ngehe undu ungi urekwo ni rabrendo thubu no ni ku bread tondu itiari aha na ha muhoro turakuhe ndagika cigana ndagika ithano hau twi sawa haya nigetha tukorwo tugitigirira atiriri ona ti muno ni ndirenda kuria ta kihumo kihumo na ni wewe wajo cio ni akuhiririe tondu ni akuhagiririe ucio na ni we muno nyonire ari na kagoti ambe igethe ari nyamu ino ni akigwari ore ari okay atari haya o ni ogagirwo tumaguta okay aha dikae kunyita koiro itu muhoro we ni uriaga nyamu ino witwo octopus ya mbere wari yo igwiri atia wega pio ni ndinatama ninyo ngotamira haha sama muno sama muno ndiri tu sama i muno eni aha eu ndirenda twikire stoko itu ukomeikia ugwe hana na ni ikagio hiyo ndikure kwehore ndingikati mbere ndigwika ati Terekerere ndera tukierere tisi ciothe huko kengo nyitere no guteithia kidogo haya niguo cihororere riri mige no mige okay ne hiyo haya hapo mige migire hari kire iyo kana besa nini ya haya ndenda isi ciothe eri ciuke guku ciharurukie ciothe
Oginya nutrient turaitĩrĩra cio ciothe hau kĩndũ kĩratigwo haha gũkũ njeci ĩno yothe no nginya mũnyue thubu no kinya maũcame maigua ũrĩa haroka nĩ ũkũngora na hau twĩ sawa nĩ wega nĩ ũkũnyonia ĩna formula nĩ ndamĩkĩra wega wĩkĩrĩte wega biũ reke ko sawa ngũteithĩrĩria hau Brenda nĩ ikoragwo iciakĩrĩa tofauti ĩhĩ rĩu nĩ thubu ũrahũrwo aha nĩ hinya wayo ũramĩkia igũrũ wona ũrĩa ĩramĩkia igũrũ nĩ hinya kaĩ ũraigua ndarĩ itherũ nyamũ ĩyo ndĩrĩ itherũ ĩratinĩka nginya Brenda gũkũ twĩthambire twĩ sawa nĩ ũndũ wa hinya ndania nĩ cia haha nĩ cia kachumbari nĩ ndĩramũtĩria mũthĩ haya mũndũ wĩtwo mũhoro haya nĩwe twetereire rĩu sawa hatirĩ ũndũ ũngĩ thani rĩ ciĩ area ndĩrona ciĩ sawa haya kĩongwĩre ũmũthĩ no karĩrĩo kachumbari nĩguo waitĩrĩria maĩ ma ndimũ no kinya tũgaciconi okay nĩguo goke wega goke ge sawa ĩka nĩguo kuongerera nyanya haya mwĩra nĩ tũthiĩte o wega tũrarĩa pweza kana kĩndũ gĩtagwo octopus rĩ gĩkũyũ ũguo nĩ gĩkũyũ rĩrĩ kana ĩtagwo atĩa na gĩkũyũ ndĩri rĩu tũmĩtaga pweza kana octopus ũguo tondũ ũguo nĩguo yũĩkaine kuma kũrĩa mwena wa iria-inĩ na kũrĩa coast seafood koguo kũndũ ũtarĩ wagĩria seafood oke kũrĩa mwena wa Ramcha tũkũrĩa thamaki tũkũrĩa fillet kana irio ici ingĩ nĩ ũkĩagerie pweza nĩkĩo ndĩmerio na irio ingĩ mĩthemba mĩingĩ tũkoragwo nacio ciothe mera mahũre ngorobathi rĩmwe ũkageria maũndũ ũtarĩ weka nawe ũgwĩka maũndũ ũtarĩ weka ageria maũndũ ũtarĩ weka ũkaigua hoka wega nĩ ũndũ ũngĩ gĩciria gaka ge sawa no tũkongeria iko imenukia kabisa arĩkorwo mũnungo nĩ ũkapchagwo nĩ kamera mũigua ũrĩa ndĩraigua gũkũ rĩu mũthĩ na ndĩrathiĩ niĩ gũtirĩ ũndũ njũĩ tondũ ndĩritũ nĩwe ndereba nĩ ũratũtereba gũkũ bas haya ngima ndĩrona mwena ũrĩa ĩ sawa na haha nake mũhoro twĩ sawa rĩu rĩu gũtirĩ ũndũ hau twĩ sawa rĩu no irio citũ no menyaga atĩ nĩ yahĩa ũrĩa kwagĩrĩire kũmenya rĩ ĩke golden brown igũrũ tondũ ndĩrabatara kũhĩa thithi tondũ nĩ gũcamũkĩte rĩ rĩu nĩ kũ golden brown na ũikarage kaingĩ na ndĩritũ agũbundithie gĩkũyũ wega one atige gũteretha wĩna passion ndangĩkorwo atarĩ tondũ rĩ ũngĩona akĩhota gũcina rĩ nyamũ ĩyo rĩ na nĩguo ĩrĩ ũrugarĩ rĩ ndangĩkorwo atarĩ mũndũ ge sawa tũgũciconi na ka white pepper kadogo na lemon juice na ikombe nĩ ciĩ gũkũ kana thubu ũnyuagwo na kĩ hena boss ciĩ haha tũbakũri twega ona rĩu makinya handũ methere kaihũri ndĩritũ kana no kakũnyuaga na kaihũri ona thubu ũyũ no ũnyuo na kaihũri no na twĩ sawa twĩkĩraga ĩno nĩ olive twĩkĩraga nĩ ũndũ wa rĩ ahũthie kĩrĩa na ndĩritũ nĩ marugagĩra gwaku mũciĩ ndingĩaga kũmarugĩra tondũ mangĩnjĩtia kĩrĩa marenda rĩ no kinya ndĩmonie ũrĩa gũthiaga onao nĩ ndĩmabundithagia tondũ ũguo nĩguo mũtũrĩre wendaga kũhũthanĩrio maikaraga ũguo rĩu gacumbari gaitũ getiarĩ rĩu kĩrĩa tũgwĩka nĩ tũgũcabu nĩ kũihũra haya nĩ ithambirio already nĩ ithambirio nĩ igathĩrĩre ikamorirwo nĩ kĩrĩa
One. Haya mohoro. Hapa iko chonjo. Hapa iko chonjo kabisa. Ni sawa. Ona nereku. Nende kuri wino. Ino tigekio kuria. Ni usamagira ni usamba usambotana torera customer. Baba akora yana apia. Na munade ito ni mukora mukimenya iko sawa. Tukumenyete iko sawa. Iko set kabisa. Kabisa. Uheti how long? Wewe miaka igana? This is my 7th year. 7? Uruga seafoods. Oh, okay. So wewe specifically the seafoods. Seafood enjoy muno. Wotire kido keke. Ona Isoige. Isoige. Joy fio. No seafood nesio uiguaga. Uiguaga. Nesiroko ya kwagireire. Na seafood by the way is very sensitive. Dintu gode igala ko handle kwagireire re. No si ado give food poisoning. Muno tondu wa muthondekere na muhaririria na nikio wonaga andu aingi metigirite no gutire kindu kiega ta seafood. Yeah, okay. Ungicimenyera no ngihota guthi hari mundu uri uracihaririria riu kaingi kuria tondu ringi mundu ndanona magi complain mundu akaria ka na ni njuru seafood I mean food poisoning ya seafood tithako no ikwabatie kanyumba gatari kariku akiri guo. Haya riu ni moko-ini maku mundu murenda atia riu ndirenda turute nyamu iria haria ngirilo-ini tutinangie tumitinangirie no yona iyo kire tari yo njega. Hore tupangerere ino yuma yaha kana ni riganire iyo wira wayo ri ni udirire haya okay kachubari gaito ni wakau to guo riu ni meihurire bas okay eho nigetha twiki atia bas yo riu haha kiria tugwika tukumitinangia na itinangagio igitwo guo riu mohoro no turagira mundu haria methainie gutinangia kana tumutiraga gutinangia kiria ukatwikire tusafu tugusafu ngima na kachumbari gaka wikire guhererie no ino oyo gunegetha riri mohoro muteithie na ni nditu ino ni nditu iyo haya migio very nice. Pwesa itu etiare. Ihana white meat. Ni akere white meat ino. Of course already. Ni white meat. Yeah, that's it. No we kile kuna na hatubi. Ungenda no haria seasoning ri. Ni seasoning. No ungeigua ni ukwenda kuongerera ri. Mundu timugirie. Thubu turi ihorirwo no kana no tukuihorirwo. No tukuihorirwo. Shone butu gwikira. Uyu wina indo ciothe. Uyu wina indo ciothe ri. Wow. Kihumo na nioka ni mururumo wari. Niguo ri mwita. Na ndona ruta igoti na weri. Igoti ndoe ndari araria. Ndari araria. Rupiaga gwa gutwara. Wendaga kubustwo hinya ucio wa mbere ri riu ino niwe booster go ucio ungi ukaga kuhua hua kalifu kamwe te biu ngima nĩ hĩu thani medogoi Ndiye ndarumanya muteno ngwĩciria nĩ rĩa mbere gũkorwo rĩ rĩa mbere no kugereria live on camera kugereria muthuri wa mucio atiriri no nginya akirio jesu
Mui, ne ona ya taharu, ya kwendele nule. Ni goma kuri aje. One. One. Adura. Goma kuri. Na dalika kuone ko. Ndiga ndo ni ngisi abiro rusu. Sigara we kani. Yeri ko na rusu. Ei badinho que era rusu bene mugani. Tarwa sube ojire kasi na sube. Mui. Pomune ero sube kau. Mune ero sube. Okay. There you go. Sio bwana di. Pega muno. Yes. No, with you. Okay. Ekwenda kare kanene we kihumo. Urugari wongerereke kari ari wone uguthio na haha urikata wo urugari wa dimere haha ngima turi hamwe inyuothe riu ino Sebajala. Ne kwani wari na muno. No ngombe itari dale. Mohoro. Ni na nikirona. Kagiretia. Yes. Oh, kariga soft yatia. Ni ndo muno baige. Molu. Mudo mnyagacho nage na hinyo sio nega Yenda na miaka 29. Ya nyonga ya o. No ya ko piwa nganya. Mwana yoko. Musai ne kega musai ne gwitigagira ona. Ewe no. Tuko uri musai. Ya gwitigagira. Ne ndo kenini andwa leke. Ni uri ari na chama. Ogo ne twera gwekirwa tuingi. Ni uri ari na chama. Twaku. Kimena na yako. Akwenda rume kange na gakima na kacubari Mana class ke kuonie. one Mira haria. mira haria Kihumo. Aya, Octopus. Nono mya gwitigagira kwa mata ari maguta. muri okomete hau riu No ruga utainia ruthe ya ngai. hatiri undu Ngaka nĩ ũgũtinia eko. Kana nĩ ũgũkenya. ni kinene ya kano Nĩ kĩrenda ngĩe na hinya ũyũ wena ũguo. Leo rutekenyaga kwa. riu ni ndu Yari atwĩre no yothe. nuona uguo aruma kau hwaini ari kuria na andu eri ni uri aigua lamucha grill and bar Omo kugira toge. ona hinya ucio no ukumuthingata Okiagire toge. Na introduce arata. basi ni pia kendo yes Ilo potential kama kama ni Angeri. Ni Wangeri. Nyamuche. Mamenyera thiriko ĩno. thiri ĩno nĩ ũndũ wa gũkorwo tũkĩmenya kĩrĩa kĩrahotereria rũme kũrĩa kĩrĩma nĩ ũndũ wa nyamũ ta ici seafood tondũ nĩ twĩtigagĩra nĩ mĩthondekere no rĩu kũrĩa Lamcha nĩ tũhotete gũkapcha andũ aingĩ kinya kĩrĩma mũno tondũ nĩ wona mwena ũrĩa ũngĩ nĩ moa indo cia kĩũndũire na ithuĩ twĩ nacio kũrĩa kwa ũingĩ Lamcha Bar and Grill ũngĩũka kũu ndũrĩ kĩndũ ũngĩaga gĩa kũiga na gucokereria mucii ni undu wa indo ta ici ona ndararia no kuria ona nduraria no kuria nĩnguire mũrĩo rĩu nĩoerwo kĩndũ Rĩu ndĩrĩ tũrĩ wenda ũgeitharia na mũhoro nawe mũgeitharie tondũ mũtingĩruta wĩra ũmwe mwega tũmũmeke sawa sawa wa mbere nĩ ngwenda kũgeithia eroreri a Kameme TV na macambĩki aitũ a kũrĩa Lamcha arĩa matũgenagĩra kuma wikendi na thikũ ciothe nĩtwamwĩra mũrĩ karibu kũrĩa Lamcha Bar and Grill mwena wa Kiambu Road opposite Karura
na arĩa othe mangĩenda gũtũka gũtũgenera nĩ tũkũhostaga function cia mĩthemba yothe na kinya ciana ũngĩtũrehera weekend kũu kũrĩ entertainment ciothe cia ciana na andũ akwa othe kũrĩa marĩ mũciĩ family yakwa na arata akwa nĩ ndamageithia. Moro umecheza kama wewe yale mali msafiri tatu andũ aku auga maikaraga kũ? Maikaraga Unyiri. Okay. Niĩ njĩtagwo Mũhoro, ndakena mũno nĩ ũndũ wa Kameme TV wa kũtũhe kahinda gaka kuonithia andũ ũrĩa tũthondekaga Octopus na ũrĩa ĩrehaga hinya mwĩrĩ-inĩ. Yes. Ngatho mũno andũ a Ramsha moke kũu nĩkuo tũkoragwo tũgĩka maũndũ maitũ ta maya mũrona haha. Ũtirĩ ũndũ ũngĩ. Maica no maya. Maica no maya mwĩroreri. Maica no maya. Akĩigua nĩ tondũ wa nĩ gũkũ kana nĩ gũkũ. Maica no maya mwĩroreri nĩ tondũ wa Octopus. Akĩigua rĩu gakima nĩ gakĩrĩa nĩ ũndũ wa kĩrĩa arũme haha mũrĩ arũmbũiye mũno makĩria. Twaria rũciũ. Rũciũ nĩ kwĩbarita. Rũciũ ũkadansi nĩ wokarĩria. Nyoyo ĩ. Nginya rũciũ atĩrĩ. Ingĩcerwo rũciũ rĩ. Wagũkĩria nĩ waheri. Tũrenge mũno mwĩroreri. Tũrenge mũthenya wa rũciũ.